Ane hothe ongekorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ro ndomwe na nja wa bururi gakioka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV bururi wa Mugikuyu ino ni ceceni ira na mbere na gutongoria ceceni ciothe ciko cikimemerekera ruthiumi rwa Gikuyu goko bururi-ini ro ndomwe na nja wa bururi o rucini gikonde kiri haha tukina atongoria matiganite twagakorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite maria marathii na mbere na kwiyumiria goko bururi-ini kuria mashinani nego Wanjiku haria hothe agikorwo agakorwo akiri na umenyo ore utongoria uragithie na mbere ore atongoria aria akorwo agithura makoretwo makiruta wira ritwa riakwa ni Mwiruri John Monake nayo tabarira ni Gikuyu wa theruka na rucini rwo muthi na gikeno ni amundikire na atongoria matiganite aria tukire na rucini rwo muthi ne kuma kuria thiini wa county ya Kiambu ni tukire na rucini rwo muthi ni gutuko tukimenya niki kiragithie na mbere kuria thiini wa county ya Kiambu na mbere da nwega tuko tukimamenya niguo tukorwo tugithie na mbere na tafari no ya Gikuyu wa theruka mweshimwa bwana athia thank you wekwo iwega muno thank you sasa asante sana kwa chao kabisa yes like tumumenye niguo tukorwo tugithie na mbere katwaberia thank you muno tagathi witu Mr. Mwiruri niguo amaretwa makwa njitagwo Eliud Ngugi wa Ngigĩ Eliud Ngugi na ritwa ria siasa ngetwo thithia gacagũrwo thiini wa wodi ya Mũgũga thiini wa Kabete sub county ni Ngugi kuba kule mwena wa Mũgũga kana thithia okay thithia le hage thank you sana bwana Mwiruri niguo ani nyambe ngethie mwiroreri wa Gikuyu TV niguo ariguo ni mũruri wa Mũgĩkũyũ nema gitagwo Stanley Wanjiku Stanley Wanjiku na njagũrĩtwo kũrĩa Ikinu na Ikinu manjĩtaga Stanu na ndagĩcagũrirwo thiĩ nga represent interest ciao niguo cia Wanjiku kũrĩa county assembly ya Kiambu hatarĩ guoya okay hatarĩ na guoya au tuko tukiuga hatarĩ na guoya niki tukina mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Mũgũga etagwo Ngugi kana thithia na twina mũndũ ũgwĩtwo Stanu kana Stephen Wanjiku Stanley Wanjiku wa kule mwena wa Ikino nio tukina rucini rwo muthi na ongeririkana thiku nini hetuku kule thiini wa bunge ya county ya Kiambu ni kwari na haro to ni mane bara na ngudi nio cia kore cigeikanirio na aheshimu aya tukina thiini wa studio magikorwo mari agwikio nja ndio kana leo kihoro mwaki horogira mugikio nja hihi nema no wega Wanjiku akorwo akimenya kiria mwakorwo mukirwirira na niguo bara ino ikorwo ikiumira thiini wa bunge no ya county ya Kiambu niki reke twambire hare he mundu ugwitwo Stan niki gwathire na mbere thank you sana bwana Mwiruri niguo na ni wega kwira eroreri na ikaria Kiambu niguo na bururi wothe witu wa Kenya hari wa amwe ne makorwo makimukua na njira citiganite makiwa inyo ne nyuma akorwo mukiruta haro no wega ringi wire Wanjiku niki gwathire na mbere uma ni atiriri ithu twari kamiti-ini iria itagwo ya finance budget and appropriation committee na ni twareheirwo kindu gitagwo supplementary budget mweri-ini wa 11 niguo mweri 22 na tukirwo tumirore ta kamiti na mukimirora tukiambia kumirora no twambia kumirora ri tukiambia gwitia document mwena-ini wa executive na tukambia kuria ciuria thiini wa document iyo niguo matiokire guka gucokia ciuria document yo tithu tu prepare nio ma prepare ne ari kwacio kiuga ne o ma executive dia maanisha chief officer wa finance na waziri wa bia ni magirwo ni guka matutaririe kinari nikigiki kinari nikigiki no kwari horo wa matwa meta twari kuma horo wa mweri 11 tutanathie recess ya December kigutanathie recess ya December twambire kuheana riu kindu gitagwo progress report tukimera tukira speaker atiri tutinahota guthondeka supplementary budget estimates tondu nitwetire CEO wa finance na tukimutia document ABCD iria tarehire na riu nienda tu submit incomplete report na ithu wira ucio tutingihota tondu nikio twacagurwo ni muingi tuthuthurie tuothe twa mbeca na ngwire bwana Mwiruri nginya gakoma thiini wa finance has some ina significance tondu ina value gaturumo ina value thiini wa bia ungikia gukoria ni gakiri ithe thina ndungikiambiriria hagu okay riu ugithia atia riu thina wambiriria hagu ri tugithie recess twaheana progress report ya mbere December ni twathie recess turacokire February
twacoka February ri o executive magitwira atiriri estimate mutiarikiririe report ri niguo mutikirikiririe nigetha itwaro thiini wa bunge ikihitukio niguo document tutie na thina uti twakona thina nyamu yanyu ni tukurora no he document amwitirie utari mwaturehera taru cia mbere twametetie tuone uria revenue ingiraga no exchequer cingiraga cikiumaga tugicoka tukimetie turenda kuona ma contractor mara mukoretwo mukiri hore mukoretwo mukiri ha mbeca ati kwenda kurehe kiria maratureire ni document ingi kind of a substitution ya supplementary budget ingi tigere matureheire irarehwo riu ire twa dendamu uguo ru mwecimu aracigweta niguo tigere twareheirwo it's like ni joherera ni additional changes niguo riu ne ndiagerie thini wa assembly as per the process niguo yarehirwo riu kando kanyeni kana kuria marigo ni nguma ni wagera gukorwo kingira nwanyito horo na riu thini wa document ino twambie kumirora ri niguo tukira cia wa finance atiriri tatwitire andu aya moke matwerethere maundu ma turona haniki tondu hana maundu mena kiriga kwa muhiano na mwecimu ni agwitariria makiria tukona ati pa department ni kuongereirwo mishara increment in salaries of contractual workers no menye contractual worker ni mundu ungithi urute wira muthenya umwe acoke rucio ndiramuona ne twanyita no to a tune of 1.4 billion twaro thini wa implementation report itu ya first quarter na second quarter mumenye mwaka wa thirikari uthiraga June niguo kiguo quarter itu ya mbere ya mbere July nginya mweri wa September niguo twaro wa mishara iri arihite mishara ya bilioni 1 mwezi mwani ya kuongerera ya rutia wira second quarter kuma October ri nginya December ri marire bilioni 2 twametia na ni marenda tuongerere an extra 1.4 billion ithu tukira chia wa finance ithu maundu ma tutingihitukia no tondu ino ni nduma na menda amuhitukie hadu ngimenda nyamu yokorwo ikihituka iyo ni kuregana mwareganaga nayo there you are tono nginya makirigeto good yada ale manegetwo kindu na hii no ungikorwo no amanengerete ndoi gutiri kundu gutari mwene na higo ciothe gucuthiriria thini wa devolution mundu kowe munene thini wa institution iteo itu ni governor ukuguo na no ukoragwo na appointing authority kuguo no appointed CEC wa finance CEO wa finance ku maundu mothe no winamo le mundu gwitwo stano muthenya wa bunge ni mwagithire bunge oro wega so muthenya wa bunge ithu twaregana na maundu mari ari ndiamenya uri wa advice mwena uri uki wa executive tondu authority ntaima mwena ucio mundu mwe wana atari ura control bunge tago majority leader ani toro ucio ucio niwe thina kihumo kia bunge ucio niwe thina wothe thini wa na no kunina kia bunge yothe no ucio no kunina majority leader thire one mujumbe ura wa kuria mwena wa Kiambu ucio Anthony Gonya ucio no ru na no wathura magoti ni hindi ya thikarira ari kuo akimihura tireka uru no we ndarona kumbe ni kamwanyacaragia niguo na haria akuingira niguo na uria ririaga hau inyo murugameire mwena uriku ithuĩ rĩu nĩ ngũkũrĩkagĩria bwana Mũirũrĩ kuoneka ithuĩ kamĩtĩ ya finance tutira comply na ũrĩa marenda rĩ ithuĩ tũrarora tũmaũndũ tuothe tuothe makiona kana magĩtarwo bunjai kamĩtĩ ĩno ya finance mũthondeke kamĩtĩ ĩngĩ kwarĩ mũthenya wa Tuesday 19 moka kumivunja ri ithu ni twendaga kumenya atiriri yes tutina thina na gubunjwo gwa kamiti tondu twithu tungiikarira kamiti no ikorwo intention ni kugiririria kana nigetha muhitukie maundu ma mandu mari ithu hau ni tukuregana nao thina wa mbiriria hau na ni kihoto gitu na ni turugamire kihoto kia Wanjiku nigetha mbeca itigathiage oro uguo na ni wega gutaria bwana Mũirũrĩ ithu twacagurwo maundu ni matwairwo tuthi tu represent Wanjiku tuthie bunge tuture mawatho na twike kindu gitagwo oversight na au ha oversight ni ho matarenda tondu oversight riu ni uhuthiri wa mbeca tucirora irahuthi koguo mukirwa acha bara ndimirie hindi yo riu ndio ni jikarira njukiriria no vurukano ciambiririe hindi yo Tuesday twabunjwo kamiti-ini ya finance ni abunjwo unprocedurally tondu andi afuatire mutaratara uria wagiriire magithondeka kamiti ngitagwo ad hoc committee
ukithoma thini wa standing orders citu ad hoc committee 227 yes standing order yagirirwo ni guka hindi hatari committee ingi ingiruta wira uri ngiheo kiugo ad hoc committee no yathondekwo nigetha yuke rute mawira ma finance niguo na thini wa standing orders citu ciugaga atiriri committee ya selection ni agirwo ni guthie i place ya members niguo oko ni tarero magibunjwo ri githi committee ya selection ndi agibatie gwitwo igi place ya ndu thini wa committee ya finance tondu ithu twagibutwo makiheo wira uri turakiruta riu aya ad hoc nio maheirwo ri wira uyu witikie kana urege tobunjwo Tuesday hwaini Wednesday muthenya uyu ungi mathire magikara na document yothi mathaa ta matatu ati ni marwa document budget ya 16.6 billion na mathaa matatu na ithuĩ tuikarĩte nayo kuma mweri wa 11 na nginya March yarĩkĩte ino yarona mathaa matatu pekee ino yarona mathaa matatu ya Simon Makonde 16.6 billion matatu waigua kura iti na ikarĩtie Wednesday niguo na no nginya tutuike serious bwana Mwiruri niguo riu igĩũka kũrĩ yo thĩinĩ wa assembly muthenya wa Thursday riu hau nĩ horu mwaki wa hau nĩho hakanire mwaki na tondũ nĩ mamenyaga andũ arĩa mararegana na ũhoro ũcio ri tondũ twĩna facts ona ũmũthĩ wenda facts ngũcie tondũ na maratathi macio na maratathi macio niĩ ti niĩ prepaid ma prepaid ni executive mwena wa finance nĩ ngũkwĩra hae na kĩũria nĩcio tũroragia no nginya tũngĩakingatirwo nja na mukiingatwo na bare kiumira mheshimiwa wakiri umwe wakiri okure thiini bare kirwo irarikuo theizo bwato ke mugikatia wa mbere kenjore kamwe gaka na gicokeria mheshimiwa ojabeno ya ikino ngatho gutarĩria kwagĩrĩire nyandikire mumemba wa finance ya kibunjirwo gukora kirwo gukiragwo ni ndakire chairman wa committee to public service administration no ne dali sainire okay saini dali sainire to di kwenda kunyitithanio na thirikari etari na waraganu to ndũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa committee yo yakwa o committee nĩ koragwo na kĩndũ gĩtagwo vote ĩrĩa ĩkoragwo guide institution ciothe thĩinĩ wa ũndũ ũcio to ti ũhoro wa kĩmũciĩ nĩ ũhoro wa thirikari thĩinĩ wa committee yakwa ena vote ya 69 million ĩrĩa ĩheretwo nĩ nyamũ ĩtagwo CIDP ya county disaster development plan na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩmeki budget no hĩndĩ ĩrĩa ĩrokire atĩ nĩ yoka ora supplementary budget nĩ yarehwo ĩrokire na million 129,956 wori nĩ ciake ũkĩona cia Casio Workers na tondũ nĩ chairman rĩ Casio Workers ya mandĩkagwo rĩ mandĩkĩirwo kũ wathi wacũthĩrĩria mũno waganda metagwo wafanyikazi hewa au kana ghost workers wakiuria atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ makĩrehwo rĩ andũ agwakwa mũgwa tondũ nĩo makĩndaire gũkũ nĩguo ngĩmawakirice rĩ andũ akwa nĩigana njoirwo mũgũga ngerwo ndwagĩrĩire kũũria kĩũria ũrĩa kĩrĩkũ tondũ ũkũhe andũ matendaga kũũrio kĩũria amaka nĩ andũ acio betagwo kũigua materwo na Kiambu onake ngĩkwĩrĩ aigũrũ kwĩna kũndũ kwenda kũmahoya tiga rĩu ũhoro wa mbara atĩ to ya ngundi tondũ na mbara ĩyo ti mbara yarĩ thĩinĩ wa assembly heka nithenya ndonire muthenya ũngĩnjikarĩte gwakwa thĩ he muthenya ũkinya wa kũingata ngoma kora mũndũ ũhoro iboko igĩrĩ aiga mbu ngoma icio ikamuma rĩu nĩkĩo mũthenya warĩa kũingata ngoma Kiambu gũthi mbara yarĩ kuo komere ethece thĩinĩ wa kaunti ya na nĩma maũndũ maya nĩmakorwo magĩthiĩ na mbere na kiumia kĩhĩtũku ngĩona mwathi igoti-inĩ na mũkiuma igoti-inĩ mũrĩ na gĩkeno nĩguo hihi nĩkĩ gwathire na mbere igoti-inĩ wa mbere na nĩkĩ mwatwarĩte igoti nĩguo mũkorwo mũkiumĩra mũkĩona maumĩra marĩa mwonire nĩ twathire igoti-inĩ nĩ ũndũ wake thutha wa kũingatwo kũndũ kũrĩa thĩinĩ wa assembly tondũ speaker wa Kiambu nĩ agenagia mũno tondũ mũthuri nyendete mũno no ndakoragwo arĩ wewe tondũ nĩ watho kũũmĩte na igũrũ na akerwo wega ũũ warĩa akuga ũũ rũciũ wĩ nja na no nginya ũcũthĩrĩrie tondũ mũthuri hau nĩho akĩona kanyamũ ga kũrũma rĩ akĩona hatirĩ ũndũ angĩka no nginya arũmĩrĩre ũrĩa mũmwathi nĩ ta ngombo rĩu ĩkahithe taranda rĩu ũcio nĩ ũrũma ũkohithĩte taranda handũ harĩkũ handũ hau rĩu nĩ akĩtũikirie nja tuga tũgĩthiĩ no ũkĩragwo atĩrĩrĩ mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no mũingatwo na njũgũma neka atĩa ithuĩ tũthurĩtwo nĩ mũingĩ wa Kiambu tũkĩona ndũtegwo gũtarĩ mwatie nĩ twathire thĩinĩ wa igoti
inene ya Kenya kuregana na maundu maya moka tondu iko ciothe ona gwaku mucii Bwana Muiruri ona mutumia ni mwage nuko moikana thi na ciana ni gumurania atiriri ndungira mwana ati thuti ino wina watera guri cingi 2020 ana thuti ni ya 3,000 ndegura aca ona sada kido gumone wagurire 1,000 ani cia cingi 50 cithimagwo ha gikopa riu ni undu woguo ithu tukiona handu hau hatinagirira ni tware heshimu wa 10 tukioyana heshimu wa 10 ama tureciria undu umwe aria mena ngoro yao manda kurira Wanjiku tukioyana tugithii na Ngai agituteithia muno tugikora ithu kiamukirwo thini wa igoti nene ria Kenya na muthenya wa iyo niria amurire horo kiuga ati undu ucio wikitara kwagirire na ukirwo tucoke kuria macinani ati ni undu ucio wikikora kwagirire no tondu ni andu materagwo nigo makiuga ati onda yo ti no tuhu no ni njui tondu gukuoneka maundu mamekuoneka ri turenda magerie mekora Taida mwajone tene gudaigura kiandika thini wa Facebook ndonira kiandika akiuga onde wanga ni tuhu ngigua na executive makiuga no tuhu ate ona mbeca ni maketa ate ni mahuthirite tondu supplementary ni kindu kihuthikite kuo ikoda ukagikirwo mukonde ate ni gukoreka ni kihuthikira kiagire na ithu tukagikitathike ki uria kwagirire riu tondu kwarekana ate onde one ya tuhu riu mubangite uko mugika ate wa mbere igoti riri okuo na igoti riu rero onda ya tuhuri itogo tugucoka itogo rakenyita andu tondu he mundu ugaga atiriri akanyitwo na mahitia ndikana gatene he mundu ramwita kiuga atiriri ndikuohwo ndikuruta faini nyoni uri agwika nimekona mekuona ongera kindu mundu ugitwo Stano thank you Bwana Muiruri na Muiruri wa Ekuyu onda nero ni amaheni onda bari horo wa magoti no nginya mahe ugitio na gucokera ati whichever cost na magoti maitu no nginya nikio mehagu nigetha magatutuithania kuria kwina thina niguo taru uguo mwecimu watariria ithu tutingiathikiririo thini wa assembly tondu nyamu ya kwari horo wa ma twainga twitikie kana orege matianini ndaika 10 matahitukitie taru githikiria mwecimu wa kidogo ri niguo tondu Wanjiku kaingira amenya urakora thini wa tutwata kiugo kwa supplementary budget no ndarehirwo kira githi ungicuthiriria tariu hena milioni 800 maigiri sarutirwo thini wa kiru tagwo maendeleo cio thini wa kiru tagwo recurrent thini wa recurrent ino ri ni ri handu amawira wekate aki ugacoka kwa thini wa supplementary no turareherwo igwa tina bara henya cietagwo interest Serutuno muthenya umwe cia milioni 100 ndarate fai department ciothe ono kokire mundu fufu ri na hatire thite no nginya sarende ri ithuĩ ri tukogo tukiri oruto tokirwa ka twakiria ri uri ona repi ri ona makora gitwire cira ri arakiri o muriu tu taru muthi gwakwa muguga na hesimu cio ma support horo wa nyamuo ni ndikane macuthagiriria tondu aiguate mari ngundi ada meru ati mutigakorora niki githiini uri ngundi ada kuona ne manengerwo kindu makiro na mutika kuperucia matathi macio inyue ne gwikira kiro mwenya muneja no mathi thini wa haru wa peruci kuria thikatagati urakora wodi 60 thini wa Kiambu cituyetu wodi milioni 18 cia maendeleo ira Wanjikwetereire ahathore kuno barabara arute kahua arute mathukuma arute kiria kingi atware iria no ithuĩ ni onje no maketie muno ati kwa cimu matarona ati maiga ati nikaba kuria ati irugire gukeririra ko orada kuga kwina aheshimu wa kaida maruta wira matekorora Wanjiku no maora kira maranengerwo kuma kuri thirikari ya Kiambu Muiruri ngihoya futiri thini wa mugugari ndahoya ndi nyiki no thini wa Kiambu kwena wodi imwe 60 tugacoka gukorwo gia githukio 32 na meragwo atiriri ate mwana ko guti mwana wa thirikari ine koroka mukoroka guthie riu ngicuthiriria kwa tuithu turi andu 21 atorega na nyamwiri yari koguo thiri ko tore ni itikirite koguo hindi hari speaker akiuga for that contrary say I have it inyo mugaikio ki waikio da koguo na ithu nikiona twina uru muingi muno na no turahoya muno Wanjiku wa Kiambu athina bego tuhoera tuna mathina tona tendu ingi muno titaingi mangioneka na no gututuretwo na tutingithie ithui turagithi gwika atia tita gucoka Misiri werekire Kanani amoro witho Stano mwena mathina ni maingi
me bururi-ini ona Muiruri no cio niguo horo wama tano turathoma magatheti-ini maredio-ini na TV-ini kuma ruci-ini corruption wici wa mbeca cia muingi kwari horo wama tariu thaici bururi ubona Muiruri wina thiri wa trillion 5.4 trillion ucio niguo thiri atukombete na nja na guku thiini uguo ni kumaanisha mwingi wothe wa Kenya nginya kana karia gaciarwo thaici kena thiri wa ciringi 140 140,000 nginya karia gaciarwo thaici iramaanisha atia bona Muiruri nacio mbeca iria kuratuika ciitu ni akwi trillion ino emwe mbeca icio ngicigaira na ikari aria me Kenya o mundu wothe akibanga raini no ainuke na ciringi 25 na ci manyumba cihithitwo manyumba urakiuga 25 mwecimu astano bwana Muiruri niguo ungiona mbeca ituranegena horo wa cici 1.4 billion niguo mwana cerwo umuthi ngai amuteithia heo kibandi niguo o hwaini agaruta ciringi 40 hwaini agate centi agiruta mwaka umwe akaigana na neyo 5 aheo kibandi emana nyina athiaga kwithirwo hwaini agate centi miaka igana rimwe neyo thini wa studio citå tå kä na mheshimiwa Stano wa kuma kå mwena wa Ikino tuna må ndå å gwä two Ngågä kana Thithia wa kå mwena wa Mũgũga nä tå kä nao rå cinä rå rwa må thä å gä korwo na kä å ria wega gå korwo å gä tå ma kä å ria gä akå kå gerera kä bogo 7 2 1 kå rä a wa Facebook live tå kä rä kå rä a gwa Gĩkũyũ television na kå rä a thä inä wa page yakwa ya Muiruri John Mo tå kwamba gå gä thiä break gwa kahinda tå gä cokeria nä tå gå korwo tå gä thiä na mbere thä inä wa ikereka rä a kä rä rä a tabarä ra ya Gĩkũyũ gwatherå ka ndå kae gå thiä kå raya.